Matongoretio ni murugamiriri munene wa gikundi kia Hearts of Green Moses Moya. Gikundi giki ni gitetetie iganda iria irekagiriria giko kiria ni ugwati kuri andu na maria maturigiciirie. Guku makiuria thirikari igathikira iganda ici mikaana mirumu niguo kunyihia thina wa mirimu ta ya mahuri na maitho iria yumanaga na giko kiria kiumanaga na iganda ici. Pollution ni kindu kiria kiratuma iri ukunderu wa irio woneke thiini wa bururi rira rigakorwo rithukite andu magakorwo nginya na mirimu iraumira andu matekumenya niki na nginya no gakora ona flooding ni rekika muno kundu ona gutari kuonekana. Moya no athiete na mbere kuga uhandu wa miti migunda-ini ya muingi ni njira imwe ya gutigirira bururi no wahingia gicunji kia 10 harĩ 100 kia mititu guku bururi-ini. Nitumenyete muti ni theragia riera na nikio mwaka uyu tugi celebrate World Environmental Day turaria uhoro uria tungiteithiriria gu purify riera riria tugucagia. Ndu magakorwo mena makeingiria heho muno nundu wa giko kiria maragucia koguo ni tungihoya miti thio na mbere na kuhandwo. Undu uyu ukite thiku imwe mbere ya ukungwiri wa thi wigie maria maturigiciirie uria gitugi kiaguo mwaka-ini uyu ni kugitira uthukia wa riera. Ngiribotera Kameme TV njitagwo Ngure wa Kang'ara.